Thutha wa Mori na Nyango gukuira thibitari-ini wa Mamalusi Kibaki hindi iria heagwo ciana cia kĩigĩre cia mahatha, kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate nimatwarire ndereti ya kwendekithia thibitari ũkũhingwo kwa ihinda gũkũ na arigitani aria matangikagira Nyango makieherania na ndeto ĩno. We are not going to continue shifting blames and throwing blame games here and there because of systemic issues which can be addressed by the Senate and by our employer. We don't want these blames to end up with our comrades who are doing everything they could to save lives on a daily basis. O ta mutugo thibitari-ini ciothe hari wodi ya atumia kuherwo ciana, ndagĩtarĩ yagĩrĩire gũtangĩkĩra mutumia umwe, no gũkũ thibitari-ini wa Mamalusi Kibaki arigitani ana nĩo maratungatĩra makĩria atumia 100 arĩa maraheo ciana. According to the staffing norms under nursing, a level 5 in labor ward is 1 nurse to 1 mother. In this case, you have 136 people against 4 nurses. What magic do you expect? Arigitani aya Mougite mitaratara mĩũru ya mĩrutĩre ya wĩra nĩ kimwe kĩa mĩhĩnga harĩ kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ thibitari-inĩ ũyũ, na to wa Mamalusi amu nĩ mathibitari-inĩ mothe ma thirikari. Ona kũrĩ ũguo arigitani aya Mougite o mũthenya makiroka wĩra mokaga makĩenda kũhonokia mĩoyo, no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ orwo nĩ muoyo onao matigagwo na ruo rwa meciria. Let them live health for health. Health is not meant for politicians. Health is ni kitu ambayo ni ya madaktari, and we have gone to school to do whatever we are supposed to be doing. So we want to call upon and retaliate that this health facility, the Mamalusi, and leave alone the Mamalusi alone, and all other health facilities, they are manned by people who are qualified. We have taken a hypocritical oath to save lives. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie maseneta kwaga kũingĩria ũteti ndeto-inĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. We are telling you this. Unajua wakigonjeka, they rarely come to Mamalusi. Which senator have you seen here coming to Mamalusi? Unapata ndege, anapanda ndege hapo JKA, unasikia wako huko, sijui South Africa, sijui India, sijui hapa Karen. Itua rĩa kana thibitari ũyũ nĩ ũkũhingwo rĩtanyĩtwo kũrekererio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa bunge ya Senate ĩkarĩrĩria ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitari-inĩ wa Mamalusi Kibaki gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.